Nĩ mateta maria makoretwo makiyumiria kuuma kuri muingi thutha wao gwikora register-ini ya ciama imwe mugaru na wendi wao. Wandikithia wa ciama andikithitio nĩerĩga kwanĩrĩra guthundurwo kwa mutambo wa thimu uria urahotithia muingi kurora ciama iria mandikithitio. Mundu gwikora kiama kiria atarenda gukorwo kana ni weyandikithire kana yandikithirie na ni urenda kuuma mundu abatie adairo steyo na hena option ya ku resign ya kuuma thĩinĩ wa kiama kiu nigetha ucoke no uthie citizen we register kiama kiria urenda kana no wethanire kiama kiu nigetha weyandikithie gwe kiama kiu urenda. There is a notification that goes to the party to inform that party that so and so is resigning, and it also notifies the office of the registrar. *509# niyo namba iria ibatie gukanyakanywo niguo gukurana mundu eyandikithĩtie na kiama kiriku na ho kuheo kanya ga kuuma kuri uria ungienda. Ndari wa Jubilee no riu ri ndaingirite ndaregister as a member wa Jubilee na mitaratara ĩrĩa yakĩhũthĩkire tukiregister tukiheo nginya kandi no riu ndirekorire ndaregister na kiama kia UDA amu ndikiũĩ kana he mitaratara ĩrĩa mũndũ akĩhũthĩraga ukauma riu no ngorirwo riu ndi wa ciama igĩrĩ tondũ riu Jubilee ndaregister UDA ndaregister. Amwe aria twaranirie nao makionekana kwaga gukurana mutaratara uyu na angi magikora register-ini ya ciama matari meyandikithia. Ndakora kuri kiama-ini registered at the member wao gitagwo Jubilee Party, and that to me ni uru tondu ni ndire member wa any political party as we stand now. Na kama andikithitio ndi ndarora ego ndikuga tindithitio sad kiama giothe ni ndageria 509 iraja not sufficient kaundu ta kau not available ungika atia ndatire mwe kana meri urorio gacokerio uguo. Kamiti ya bunge ĩgiĩ watho nĩ yandĩkithĩtie marĩtwa ma amemba ciama gũthũrimagwo nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama mbere ya kũrekererio kũrĩ IEBC nĩguo kũrigĩrĩria ihĩngĩ cia mũtaratara-inĩ ũyũ. You can either go to the party. There are 3 options to register. First of all, you can go to e-citizen. Secondly, you can go to the party itself, the political party itself, because the political party is the primary owner of the data of membership. Ciama cia kiuteti ihetwo nginya tariki 26 mweri uyu ukorwo ineanite marĩtwa ma amemba ciama ciao kuri wabici ya wandĩkithia wa ciama. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.